muthenya nigukia urakia riu mbegu nigukunuka irakunuka. Thina umwe ugumeire ruriri rwito ni guthinio ni mwiri niguo twitaga murimu kana ndwari. No ni hari utiganu wa murimu na ndwari. Murimu ni uthondekagwo na ukahona ugakweherera, no ndwari ri na nicio tureta na githungu lifestyle diseases. Ndwari yumanite na kiugo gutwara. Ndwari ndihonagirwo thibitari, ona ingitwarwo mathibitari maria manene atia thiini wa thi kana ni India kana America, ndwari ndihonagwo. Gitumi ndwari yumanaga na thiri wa kindu kigie unduire witu gitatwarirwo, koguo ni thiri kana ndigiriri. Na ndwari ri mutangimenya niki kiramirehe, mutangimenya ni thiri uriku uramirehe, mutangimenya ni ndigiriri iriku, hihi ni thiri wigie guka witu, shushu witu kana mami, kana wigie kihiko, mwaga kumenya ni thiri uriku, ndwari yo mugutura nayo. Na riu undu wa kumakania ni atiriri, mwaga kumitwara ona ungiehera thi ino no igatamba ithie kuri ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku. Ugakora ndwari imwe twina cio muthenya wa umuthi ni thiri wari wa shushu kwa muhiano wathikire wahikire 1930 ona miaka igana. Ngwire atiriri, tungiaga kwenjera guthuthuria tumenye ndwari ici iratunina micii, tukagia indo, tugathie mathibitari, tukageria ringi ni cancer, ringi ni HIV AIDS, ringi ni lupus, ringi ni azemia, ndwari o yothe, cerebral palsy, maundu macio mothe twaga guthuthuria tumenye niki giki tutatwarire mucii witu kana nyumba itu, giki gicokete gigoka gutuhura ta ndwari. Twaga guthuthuria tugutura nayo na tutigire ciana citu cithumbukaga thiini wa uturo wao. No ngwire atiriri, itari na nganja kana njiriri, ni hari kihonia. Na riri ni ibuku kana njano nie nyandikite thutha uthuthuria munene wa miaka mingi ari utheri wa ruriri Maya Ngai, tondu manoyo tu ingikiruta ukombo-ini. Ibuku riri riu no wigwatire umenye ma yaku, ucenjie uturo waku na andu anyu na njiarwa ciaku. Rikuo riu no uthie nduka-ini na wigwatire. Maya Ngai.